Jesu akumio. Ngeithiai ũguo. Ndĩ mũkenu kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ngai gũtwarahũra. Na Pastor Ben ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩ ũkinyĩte. Na tuge maguta maku nĩ matũrutĩire wĩra mũno mũno mũno, koguo nĩkĩo twĩ haha. Tũtingĩcoka na thutha tondũ nĩ tuonete mawĩko ma Ngai na tugaga Ngai harĩa erekeria reke tũbuate ho tondũ we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Njĩtagwo Nyambura wa Ithaga Rĩene na kiumia gĩa Valentines nĩ ngũmwĩtĩra igongona rĩa Valentines harĩa Mima Gardens Maragwa, na nĩ special dinner for couples. Tũrarĩhia 5,000 tu for couples with food, a glass of wine. Ndiũĩ kana nĩtũtĩkĩrĩtio kuga ũguo kĩgongona-inĩ. Na for singles corner twĩnarĩhia 3000, so karibuni sana, asante. Ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega? Ngeithi ciakwa ciorĩra thĩ. Ngai ndĩmũgeithĩtie kanitha-inĩ ndĩ na ngoro njega, mũkarega kũgeithĩka. Rĩu nĩ mũkũgeithĩka ndageithania. Mwathani witũ arogocwo. God is good and all the time. Asanteni sana. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Ngũgĩki ngwendaga gũkiuga na nĩ ndakena mũno tondũ pastor nĩ akorwo acoka. Mũhũrĩre rũhĩ rwega agĩikare haha. Kũrigĩtwo kuga atĩa atarĩ ho, atĩ acoke athiĩ atĩ arorage video-inĩ njarithia atĩa? Nĩ tuwega athikĩrĩrie ngĩaria. Thank you so much. Ndauga njĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Pastor Ben nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ũmwe wa arata arĩa akwa a hakuhĩ. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho. Ũmũthĩ nĩ mũthenya uma mũnyitanu mũno tondũ naguo igongona rĩrĩ rĩrabangirwo nĩ Njoroge na Hiram na Mofam e Germany, na ndabangĩrwo rĩu ndĩrerwo rĩu ndĩrahũragĩrwo hwaĩ makanjĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũrenda kũmenya, tũrenda tũgakuona kũrĩa gwa Kĩengei. Na he handũ hangĩ ndagĩte karĩko mwaka ũtanambia atĩ nĩho ngũkorwo. Rĩu ndaingĩra ho ndagĩka nini, ndamera niĩ nĩ ngwamba gũcomoka tondũ hena mũrata wakwa wĩna ũndũ, na hĩndĩ ĩrĩa mũrata wakwa ena ũndũ ingĩagwo hau andũ mekuona. Na gũkũ online nĩ twagĩire na igoti inene mũno. Mũndũ ndabataraga gũtwarwo igoti-inĩ, ndabataraga nginya gũtũmĩrwo notice, nginya wakiri nĩ ũyũ ũguo ũkoraga angĩkorwo nĩ makwaga nĩ meihũrĩria mũtiguanaga na mũndũ ũrĩkũ. Rĩu nĩ nani ndauga niĩ andũ a CFF ya Kimbo ndagerera hau, ndamera nĩ ndĩroka ndagĩka nini nyambe nginye gwa Pastor Ben. Pastor Ben, hĩndĩ ĩrĩa Pastor Ben mũthenya wa mbere na hau ngũtũra njugaga athire kũrĩa Gatũndũ, ndirikanaga amũrirwo mũthenya warĩ wa Wednesday. Rĩrĩa mbica icio cionekire online, andũ makĩambia kuga ĩ anga nĩ mĩnyonyo, nĩ comedy, nĩ comedy kĩgongona-inĩ. No niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩnyonyo ĩngĩrutwo yage gũtwarwo mũkawa ĩrutĩrwo kĩgongona-inĩ? Rekei twarie na inyuĩ, nĩ harĩ kĩndũ ta kĩu? Ndirikanaga mũthenya ũcio ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "I will support you ta my brother." Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na nĩngwenda kuga ciugo ici, pulpit ĩrĩa ĩkahũthĩka kũu rĩ, kwarĩ Wednesday, nĩ ningarehe na financially ndiaikaire wega. Rĩu thĩna wokire haha gũgĩkinya Friday, ithe ndirakĩranĩire pulpit. Ndĩona andĩka Facebook atĩrĩrĩ, ũrĩa twaranagia twaragia nake Karangũ, menye gwakinya Sunday ũtarehete pulpit ũgoka ũinamĩrĩre njigĩrĩre Bibilia mũgongo-inĩ waku. Na ndirikanaga ndathiaga na Ikuru tondũ kwarĩ na ũhiki, angĩra Pastor Anwar Lawrence tondũ nĩwe twarĩ nake, ĩyo nĩ ngũgũra. Rĩu rĩ kũhũra thimũ rĩ, thimũ yakwa ĩna 10,000 iria ndatũmĩirwo MC wa ũhiki ũcio. Kũhũra thimũ ngĩigua atĩrĩrĩ, pulpit ĩrĩa ndĩrenda nĩ 26,000. Ndirikanaga twarĩ harĩa Girigiri, ndambire ngĩra Pastor Anwar Lawrence nĩ ndaconoka, ndĩrecirĩtie kũgũra pulpit ya 10 no nderwo nĩ 20 kĩ 26. Ngĩiga ngari kando, ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Ngĩra Pastor Ann atĩrĩ, nĩ ndaririkana nĩ ngombithagio nĩ M-Shwari 15,000 na cigana na ithano. Ngĩmwĩra nengera ngiri, ngĩtũma 26,000. Ndatũma 26,000 tondũ haha ndigatiga kuga, tondũ ndĩmwĩraga kĩgongona kĩrĩa ũtatĩĩte gĩtingĩkwarĩrĩria, nake mũhunjia ũrĩa ũtatĩĩte. Maguta marĩa ũtatĩĩte matingĩkũrathima. Rĩu niĩ ndatũma ngiri 26 nĩ ndamenyaga gũthiĩ Naikuru kawĩra kau ndathiĩ kũruta ka MC tondũ ndatigĩirwo ikũmi nĩ ta free, tondũ no nginya ngĩrĩhe harĩa njĩkire atĩa ngombire. No ngwenda kũmwĩra rĩrĩa ndagũrire pulpit ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũrĩa Gatũndũ Cathedral, Sunday ĩyo ndarokire kuo, niĩ ndathiĩ hau rĩ, niĩ ndiathiĩte Gatũndũ matukũ mangĩ, ndambataga o bara ĩno no ndiakinyĩte Gatũndũ. Rĩu ndoragia atĩrĩrĩ, ĩ gũkũ kũngĩkorwo nĩkuo gwitũ gĩcagi, tondũ niĩ njiarĩirwo kũndũ gũtarĩ bara kũrĩa Mathioya. No nĩ ndirikanaga ciugo iria nderire Ngai ngĩambata ũguo. Ndakinya harĩa ndaiguire atĩrĩrĩ, ũka ũturie maru haha. Rĩu niĩ ngĩturia rĩ, niĩ nderaga Mwathani ndĩrenda mũgũnda gũkũ, ndĩrenda mũgũnda kũ, nĩ ngũkumia Ngai wa igũrũ mũno, tondũ ona ũmũthĩ ngĩũka ndauma Gatũndũ, tondũ Ngai nĩ aiguaga na agacokia, na kũu ndamwĩraga ahe ma no kuo aheire. Rĩu wĩtĩkio ũcio ũtũmaga njuge ona rĩrĩa ngathiĩ Amerika njĩre Mwathani hera nyũmba gũkũ, noguo ageka atĩa, akahe. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra kiugo gĩkĩ kĩmwe nĩgetha njikare thĩ. Mũrata wakwa, rĩciria rĩrĩ wĩ narĩo nĩ rĩciria rĩa magegania mũno. Ambai mũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Kũrĩ mwanake wonekete ũtukũ agĩthiũrũrũka agĩthiĩ gũthima, na gũtuĩkaga Jerusalemu nĩ itũũra rĩa Ngai rĩtingĩka atĩa, rĩtingĩthimĩka. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ndũngĩthimĩka. Ĩra Pastor Ben onawe ndũngĩthimĩka. Ndũmwĩre wega ndũngĩthimĩka. Niĩ ta Karango wa Mũraya, I will support you free. Na niĩ njugaga kwĩ mũthenya na ũtukũ wĩ mũrata wakwa, na ndigatiga gũkũnyitĩrĩra tondũ nĩ ngwendete. Ngai agũtũrie mũno, na kĩu wekĩrire thĩinĩ waku kĩrotherema mũno. Nake mũtongoria witũ ũyũ ũtũheaga wĩra, Ndama, Ngai agũtũrie mũno. Tarũgama na igũrũ, oyai moko na igũrũ muge arathimwo. Ĩ ugai arathimwo rĩngĩ. Harĩ ũndũ ndĩraiguĩte makĩũria nĩkĩ gĩtũmaga tũgathĩrĩrie mũtumia ũyũ, no ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, hoki ũrenda tũkũgathĩrĩrie we nĩ wĩra ũrĩkũ ũtũhete? Ĩ kana itiguo mũndũ angĩkorwo nĩ arutaga wĩra mwega rĩ, na akanyandĩka rĩ, na akandĩka Pastor Ben rĩ, na akandĩka aya othe akũgĩ rĩ, na director witũ Mboni rĩ, mũndũ ũcio githĩ ti mũndũ mwega? Kiugo Ngai kiugaga arĩa agwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo kĩ mũno, na arĩa agũtĩithio matĩĩo. Nĩ tũgũtĩĩte mũno. Ngai witũ akũrathime nĩ gũtũnyitagĩrĩra. Niĩ ta Karango wa Mũraya ndauga Ngai amũrathime nĩ kũnyitĩrĩra Pastor Ben. Amen. Asante. Thank you. Thank you Karango. Nĩguo twehere ũhoro wa kwaria andũ ũkanjoki kijo ũkanjoki na ũkapapasi, inyuĩ nĩ mũkũhinga kĩbindi kĩu gĩa kwaria ndagĩka ĩmwe tu. Njoki, reke tũmahũrĩre rũhĩ magĩũka. Amen. Nĩ andũ magegania aya, na nĩndona mũrata ũngĩ wa Pastor Ben from UK, from America. Nĩ tũmwethere gĩtĩ haha aime hau arĩ kindly. Mathenge, rehe brother ũcio haha oke na gĩtĩ kĩu, oke haha ũikare. Ĩni ũyũ ũikarĩte thutha, yes, ũcio ũka na gĩtĩ kĩu gĩaku ũikare haha, ndahoya. Amen. Ndakĩra Mike Jomo. Jomo eha? Jomo wa Nyathira, ndũke tũhinge ihinda rĩrĩ nĩguo. Mwathani agocwo. Mũrĩega inyuothe. Mũtikanjoere guoko, please, please, mũndũ ũtarĩ na thĩna wa mwĩrĩ. Njĩtagwo Njoki kana Kinjoka wa Mbui. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno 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 nĩ inyuothe mũkire haha na nĩ ũndũ wa Pastor Ben. Uga, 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 uga ũrenda kuga. Pastor Ben, ũndũ ũmwe wake nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra, nĩkĩo ndamũcokeria ngatho o inyuothe. Pastor ũyũ mũnona haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũnyitagĩrĩra cioneki na iroto cia andũ aingĩ mũno mũno mũno, na nĩkĩo ngũmũhoya nginya inyuothe andũ a online na mũndũ ũrathikĩrĩria ũmũthĩ tũmũnyitĩrĩre, tũkinyũkie nake ikinya rĩrĩa rĩngĩ nginya harĩa Ngai arenda kũmũtwara. Gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ ũndũ niĩ ndambia ũhoro wa usanii, njĩkaga event, ngoragwo event planner, so Kĩengei nĩwe warĩ boss wakwa wa mbere kũnyandĩka hĩndĩ ĩrĩa ekaga Kĩengei Live, na tũkĩrutithania wĩra wega mũno nginya harĩa hakinyire handũ rĩu tũkĩrana rĩu Kijo gwathiĩ ũũ no ũũ, na rĩu nĩngũcenjia format ya show, agĩbuta. No No abuta nĩ anjũririe ũrenda gwĩka atĩa, na nĩho ndamwĩrire niĩ hakwa nĩ nyendete ũhoro wa event, koguo rĩ no ũnyitĩrĩre tũhingũre kambuni ya gũbangaga magongona. Nĩ anyitĩrĩire nginya ũmũthĩ ũyũ tũkĩaragia ũguo, ndarĩ andekereria mũthenya ona ũmwe. Nĩ athiaga akarũgama nani, akona nginya oba nyingĩ na kũu na nja, no ndaririkanaga, aririkanaga o kana karĩa gake akũririe. Koguo ũguo atuĩka anyitagĩrĩra andũ othe, ona ithuĩ tũmũnyitĩrĩre please. Mũthenya ona ũmwe ndakanage kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, kana ndakanakorwo na igongona ta rĩrĩ age andũ. Koguo maigua na kaũndũ tũgetĩka o ũguo twĩtĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime Pastor Ben, nĩ ũhutagia ngoro citũ mũno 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 na cia andũ aingĩ, no ona harĩa mũndũ atangĩhota gũkwĩra o kiugo o kiugo, ũrathimwo mũno. He group tũkoragwo nayo ya wasanii arĩa andĩkĩte mbere, na wasanii acio othe o mũndũ o mũndũ thaa ici he handũ erũgamĩirie, na nĩkĩo tũkũririkanaga o hĩndĩ ciothe. He mũndũ twoka nake etagwo Adisia na Njomo, onawe baba acio arĩ oho. Thank you. Na Makĩgeithanagia Irũngũ, Irũngũ ũgeithanie, ũkai mũgeithanie. Makĩgeithanagia ngari, ngwĩciria ngari nĩ yoka pastor, koguo thiĩ nĩguo Ũkai ũrĩkie mũgeithanie. ũke. Ngari nĩ yoka, no ũgeithanie nĩguo ũke. Thiĩ hau na mbere. Thank you. Thiĩ na mbere Njoki. Aya no tũkoretwo nao mĩaka makĩria ya mĩaka 7, na nĩ arata a hakuhĩ mũno a Pastor Ben. Kwa njĩra nguhĩ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua lunch time imekaribia, lakini kale kanguvu ka breakfast akajaisha. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, Mungu awabariki. Leo ndio siku ya kwanza nimekuja church ya Kiengei na nimefurahi sana kuona wale wasio wanamsupport. Na believe you me, mimi na familia yangu tutakuwa tunakuja. Nimekuja na bibi yangu mpendwa, simama tu wawevie wakuone mpenzi wenye akisimamisha. Oh, bibi simama, simama. Watu walisema usimame. Simama tu. Simama tu onekane. Oye, mpaka amesema oye. Oh. That's my lovely baby and our lovely baby here too. Thank you. God bless you. Ndani ya washo. Ndani ya washo rĩngĩ. Niĩ ndinoka na mũtumia nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte. Na kĩmwe gĩa itũmi icio rĩ nĩ atĩ nĩ kwaga. Niĩ ndĩ mũini. Niĩ niĩ ngũinĩire bairo cia tene by Mĩrũgĩ Edition. Kaĩ atĩ ĩĩ nĩ ngũina. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Adisia. Ndutaga wĩra kwa Inooro. Tabarĩra ĩtagwo Wĩrekererie, yũkaga o Juma hwaĩ-inĩ wa thaa 11. Nĩ ya rwĩmbo. Ciakinya nyĩmbo icio nacio no tũkũina. Thaa ici twambe tũthathaiye, tũtikaume roho-inĩ mũno, tiguo? Yes. Thank you. Baba yao nĩ mũrata, tũmwĩtaga baba yao ithuĩ, ũguo nĩguo twamwĩtaga. Gũkũ mũmwĩtaga atĩa? Bazu. Bazu, sawa, ithuĩ twamwĩtaga baba yao, nĩ mũrata wakwa mũno, tumĩte nake kũraihu, tũrutithanĩtie nake wĩra. Na mũtumia wake haha Joy. Thank you mũno. Na mũrĩ athaka, gũkũ andũ nĩ athaka mũno. Na twoka nĩguo njũririe Irũngũ na mweka, ithuĩ tũthiaga kanitha ĩrĩkũ? Gũkũ andũ makĩgemete mũno ta mahũa. Airĩtu meragwo nĩ mahũa, mũgemete mũno, mũhana wega mũno. Mwathani wa muoyo amũrathime. Thank you very much. Thank you. Patia hao. Mwathani agocwo, ngeithie ũguo tafadhali. Thank you. O ũguo Adisia auga, mũrĩ andũ athaka na mũrĩ andũ ega mũno. Niĩ nyambe njokie ngatho gwĩ Pastor Ben na family yake na arĩa othe marũgamĩrĩire kanitha ũyũ. Nyambe njokie ngatho tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ. Njoroge James. Njambe njuge niĩ njĩtagwo Papasi Mũbenje. Ngoragwo mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM, tabarĩra ĩtagwo Cokereria kwanja mũthenya wa Monday nginya Friday twĩna wa Karĩndĩ. Na niĩ tiga Pastor Ben atarĩ haha nĩ anjĩraga Papasi geragia maũndũ marĩa ũtarĩ weka. Nona rĩu niĩ nyendaga kwĩra maũndũ maingĩ na nĩkĩo ndĩraugire nyandĩke ibuku ũrĩa ũbatiĩ gũthondeka mbeca mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mo. Wambe ũthondeke mbeca ta ndama mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na rĩu ndama ndĩrenda ũhe mbeca nĩgetha cabithie ibuku rĩu. Thank you. Muthee Kĩngĩ nĩ mũrata wakwa mũno kuma tene. Niĩ ingĩtua kwaria cia Pastor Ben ngwĩciria no njarie maingĩ, no nĩ mũrata mwega. Ũngĩra mũrata mũikarĩte nake mĩaka ĩyo yothe, mũtirĩ mwahĩtania, mũtirĩ mwaigua andũ acio makorobĩcanĩte, nĩ mũrata mwega. Na nĩ njũkĩte na rũbaru rwakwa, mũtumia wakwa wa guoko ũguo, rũgama, rũgama ũgeithie andũ. Etagwo nyina Mbũkũ Mũri. Ĩĩ, etagwo nyina Mbũkũ Mũri, ũguo twĩna Mbũkũ Mũri na Rĩbũri. Ĩĩ, me gũkũ. Ĩĩ, ũguo ngakena, ngacokia ngatho. Niĩ ndikwaria mũno tondũ nĩtũramenya twĩna maũndũ maingĩ mũno me mbere. Karibu sana Jomo. Thank you. Thank you so much. Thank you, Papasi. Asante sana. Ndamugeithia mũrĩega. God is good and all the time, and that is nature. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Ona niĩ nĩ ngũkĩte na rũbaru rwakwa. Nĩ ndoka na rũbaru rwakwa. No ndakinya bypass ndarũrĩa ruma rwa mbũri. Ngakena mũno nĩ gũka gũ-support Pastor Ben kana Kĩengei. Nĩ ithuĩ twarĩ andũ a mbere kwambĩrĩria stand up comedy ya Gĩkũyũ. Ũguo nĩ wĩira. Na nĩ tũtirithanĩtie nake, tũgagĩcera hamwe. Na nĩ kwĩragwo ũngĩcera na mũndũ, wage kũgũra cati njerũ, cenjia icera rĩu. Nĩkĩo ndacenjirie ndaga kũgũra. No Ngai akĩrĩ mwĩhokeku. Tumĩte kũraya ta tĩri wa kĩoro na ngagĩkenera Ngai. Ndungataga na kanitha wa Gatoreki kũrĩa Ndumberi Karũnga, nĩkuo ngwambĩte gũthoma, tondũ ndĩ mũthuri wa CMA, mũthuri mwamũre. Ndĩmũitĩrĩrie maguta, no nĩ matawa. Rĩu Kĩengei rĩrĩa athire gũthoma theology, na niĩ ngĩona wega thiĩ ngathome kũrĩa gwitũ tũmĩtaga seminary. Ndendaga gũtuĩka father. Kĩengei nĩ agĩtoririe, agĩtuĩka bishop. Kana nĩkĩ nĩ reverend. Ona niĩ no ndĩkinya hau. Tondũ niĩ rĩrĩa ndathire gũthoma seminary ngĩenda gũtuĩka father, handũ ha gũtuĩka a father, ndaumire kũu ndĩ father wa ciana. No ndũrio father, tondũ hena father mo. Thank you mũno Pastor Ben. Ngai ũmwe orokũrathima, thiĩ na mbere gũtũnyitagĩrĩra ona ithuĩ tũtarĩ ahonoku biũ. Thank you. Wa mũico biũ, Wambui ũka. Reke tũmahore rohi, Wambui ũka mũthigari. Wambui nĩ mũthigari ũrũgamĩrĩre kũi, ũrũgamĩrĩre Maina na acio angĩ othe. Yes, ngeithania tu, ndũkaine. Tondũ njũĩ watua kwaria ũkwaria mathaa 86. Thank you. Ngai ũguo kanitha. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wambui mũthigari. Thikũ ici ndĩraigua maranjĩta askari wa Bazu. Rĩtwa rĩu nĩ Pastor Ben waheire. Tũratungataga nake kũrĩa itũra rĩa Gĩthũngũri. Na rĩu Pastor Ben twĩ hamwe ta Amera wĩ mũthigari wa biũ, ti atĩ nĩ itherũ. Ĩĩ, niĩ kuma Monday nginya Saturday ngundi na mateke ni zitatembea. No Sunday. Haya, but one thing I know as a police officer, ti andũ, ti borithi nyingĩ ciendete. Nĩguo? Ti borithi nyingĩ. No niĩ one thing I know nĩ atĩ kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa theru. Hoyaga wĩ gũkũ thĩ, ti wĩra wa tũhũ ũrutaga. Kĩrathimo. Thank you. Nĩngũmenyaga watua kwaria, ũkwaria mathaa maingĩ mũno. Mwathani agocwo. Tũthiĩte wega? Nĩtũthiĩte wega? Rĩu ndĩrenda ũrore ũcio ũngĩ. Ta rora ũcio ũngĩ. Nĩmwarorana?